ceceni ya Inooro TV. Happy New Year. Imagine ni 2026 na muthenya wa muthenya mweri imwe koguo ndi suppose kana tu suppose gukwira Happy New Year 2026 mwaka one turaurathira ukorwo we wa irathimo. Number 1 afya njega Ngai gukorwo hamwe na ithwe ona nginyagia utonga wa indo ona wa besha ona wa nginya ugima mwega wa mwiri ona wa kiroho ona muno makiria mwaka wa magetha uria Ngai egutuhena nigetha tukorwo ati turi andu makombe mao megukorwo maihurite amu ni tuhotete gukorwo tutungateire Ngai wendi tugatete Ngai na njira iriku no ithuĩ nĩ tũmũtungatĩte na njĩra ciothe itiganĩte na ũhara tungataga ũkorwo wĩ mwaka mwega wa magetha. Happy New Year Dr. Emma. Happy New Year Wambui. We nĩ ngwĩciria nĩwe wa mbere kwĩra Happy New Year. Ndakwĩra agenete mũno. Happy New Year. Thank Happy you. 2026. Thank you. Happy 2026. Yes and welcome. Mwaka waku mwerũ ndio ũrarũgĩirie kũhũa na rĩu ũmũthĩ nĩ ũrathire kesha no mũhaka andũ magathiĩ. No mũhaka tũgathiĩ kũrĩa mwathani nĩ wega atituone harĩa 10 twajagia 60 twakinya 10 9 8 7 6 5 4 3 2 and 1. Thank you Jesus. Happy New Year. Hey Dr. Emma. Tukera mwathani nĩ wega nĩguo ũguo mahinda magaĩtwo. Yes. Kĩambĩrĩria kĩondo ni kwĩra Ngai nĩ wega kũrĩ andũ marathire hwaĩ tũgĩtara. Yes. Hĩndĩ ĩyo tũrataraga kanitha-inĩ wa Mbui hĩndĩ ĩyo tũrataraga 60 ũngĩ nĩ hĩndĩ atĩ tũtanakinya 1 mĩhũmũ nĩ ĩrathire koguo gũkorwo atĩ nĩ twarĩkia gũtara na rĩu nĩ mathaa maigana ũna na nĩ mũthenya ũrathiĩ gũthira kĩu nĩ kĩrathimo na angĩkorwo ndũrarĩ na ũndũ ũngĩ ona angĩkorwo Christmas ũrarĩ na maũndũ maritũ atĩ gũkorwo wĩ muoyo mwaka ũyũ wa mwerũ wa 2026 ketwĩre mwathani nĩ thengio. Na ningĩ ona angĩkorwo mwaka mũthiru ũrarĩ mũritũ rĩ toguo Wambui atwĩra haha tũrathĩre mwaka ũyũ ũhingũke. Yes. Twĩna mwĩhoko ũyũ nĩ mwaka mwerũ na twĩre mwaka wa magetha ũyũ ti mwaka wa ruo ũyũ ti mwaka wa gũthĩnĩka ũyũ ti mwaka wa kwaga kana gũtiganĩrio nĩ mwaka wa irathimo nĩ mwaka wa gũtherema nĩ mwaka wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwaka wa andũ gũcokanĩrĩra hamwe makendana magatwarana hamwe nĩ mwaka wa kugetha magetha mega. Amen. Na mwaka wa gũikara tũkenete 2026 may it be our year of abundance. Amen. Kuguo nĩguo tũraria mwaka ũyũ na gĩkeno na mwĩhoko mũnene na healing tuhone ngoro tuhone mĩĩrĩ tuhonie relationships na tuthie na mbere na mwaka a different year maundu mothe wa maundu mega mega good nikyo ndiraratha mwaka uyu. Yes. Wow, tugacokeria Ngai ngatho na turaurathira maundu mega mwiroreri ndio uraurathira maundu mariku na tugiuka mwaka uyu mweru new year expectations ni turauga atiriri mwaka ũrĩa tũrũgire ũmũthĩ thaa thita na kũu na twaũtigarĩ twawĩra bye na mathĩna maguo na nĩ ũrĩa mwaka ũrarĩ mũritũ ũndũ kũritũha twaũrathĩra breakthrough koguo niĩ ndiũ kũrathĩra mwaka waku maũndũ marĩkũ ithuĩ twaũrathĩra harvest afya njema financial breakthrough wĩra-inĩ breakthrough maũndũ-inĩ mothe na protection na safety ya mwathani na gũkũ kwa Ngai kũgĩa igũrũ ritũ rĩu rĩ Dr. Emma Karari kwĩna andũ mena expectations nyingĩ mwaka ũyũ matanya maingĩ. Let's go. Tutari. Mwaka andũ aingĩ nĩ makoragwo atĩ mwaka ũyũ ndĩrenda ũndũ mũna. Angĩ nĩ mabangĩte mwaka ũyũ rĩ nĩguo ndĩrakinyia mĩaka ĩna
na mwaka ũyũ nĩ wakwa wa kĩhiko na hihi ndũrĩ ũrona mũndũ kana hihi hena mũndũ na mĩbango ĩyo nĩreka atĩa nĩrathiĩ na mbere. Angĩ mabangaga New Year resolutions. Nĩ harĩ ũndũ mwega wa gũthondeka those New Year expectations na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ we overdo tukabanga maũndũ maingĩ mwaka ũyũ niĩ ndiramenya tũtũrĩtwo ũhoro wa health ndirarĩaga wega arĩ kuma mwaka ũyũ nĩ lose weight tukanjia mũndũ agĩkaga actisia kĩrĩa wega no wiki mweri ũgĩthira twariganĩirwo. By the way, tũgĩthiĩ ibuku-inĩ ritũ rĩa resolutions twambĩrĩrie gũtik resolution gwĩciria nĩ nyingĩ tũtana especially iria irabataranagia mbeca. Rĩngĩ rĩu angĩ manjagia with the excitement, angĩ ningĩ ũgakora kĩndũ ciothe bangaga na ũhoro ũcio ndwĩkaga atĩa ndũkinyanagĩra. Rĩu na ndĩrenda gũtinda ũkĩbanga ũhoro wa mwaka ũyũ wacha tujaribu tupate ka balance. One nĩ wega kũrora angĩkorwo ndũretĩkĩte time mwaka ũcio ũgĩũka gũthira kũrora rĩngĩ maũndũ marĩa wabangĩte nĩ ũkwenda mekĩke mwaka ũcio na ũmatuĩrie. Angĩkorwo ucokie ngatho nĩ marĩa mekĩkire tutikariganĩrwo tũraratha maũndũ mega no ngoro ĩtoĩ gũcokia ngatho ti kaingĩ yonaga maũndũ mega. Na andũ aingĩ twĩka mũtugo ga meciria makoragwo harĩa maũndũ matathire wega gũkĩra harĩa maũndũ mathiĩte wega. Na reke njaririe aciari tondũ nĩ results nĩ ciumĩte aciana nĩ irathiĩ thukuru nĩ iracenjia system rĩu nĩ marathiĩ kwĩna arĩa marathiĩ level ĩyo ĩngĩ na rĩngĩ results iria ũrecirĩtie rĩ we ũĩ mwana waku nĩ kanyũi dana perform harĩa ũreciragia rĩu ũranjia mwaka na hahũ tiga ũguo gũtinda ũkĩmũria rĩu we nĩkĩ rĩu ta ũkorwo nĩ ũrahĩtũkĩte wega githĩ matiroigire nginya the top people arĩa megũperform wega nga subject irĩkũ automatically nĩ makoywo mathukuru mao we ndũngĩrarĩ ũmwe wao anga kĩci ikũrũkire mom please dad tafadhali ikaikũrũka reke ndĩraiga twethe rĩrĩ twethe balance tutigakorwo tondũ kĩrĩa rĩngĩ twerĩgagĩrĩria mwaka ũcio ũrathirire gĩtinahinga gĩtigatuĩke atĩ nĩkĩo gĩgũtũma twanjie mwaka na ngoro ciĩ thĩ. Koguo tũhinge maũndũ mamwe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ti maũndũ mothe mekaga atĩa makinyanagĩra kana magacagĩra na ũkorwo rĩngĩ ũndũ ũmwe nĩ ndũnathiĩ ũrĩa wabangĩte ti kuga ndũĩ kũbanga rĩrĩa rĩngĩ kũgĩa mwaki biacara ĩkahĩa rĩ niwe wathurĩte. Why blame yourself? Watũra hau rĩ ndũreke mwaka ũyũ wanjie wĩ mwerũ gũkorwo nĩ ũrabutirwo nĩ ũrarutrenjirwo mwaka mũthiru rĩ nĩ ugĩte ndũngĩona wĩra ũngĩ na ũngĩaga wĩra rĩ nĩ ugĩte Ngai ndangĩkũhe ka idea ga kaũndũ ũngĩka. Ngwendaga twambe tũdeal na marĩa hihi tũrerĩgĩrĩire up to yesterday na matinakinyanĩra matigatuĩke atĩ kwaga gũkinyanĩra kwao nĩkuo gũtũma mwaka ũyũ tũwanjie na ngoro nyinamu na gwĩthikĩra. Reke twĩtĩkĩre Ngai nĩ inamũraga arĩa mekĩte atĩa makuĩte ngoro arĩa makuĩte ngoro. And mũndũ ũtarĩ waga gũkorwo na ũndũ ũtakinyanĩire ona abangĩte mĩbango yothe na ageka maũndũ mothe gũtirĩ hĩndĩ atuĩkaga mũtoria. Mũtũrĩre ũyũ nĩ hakoragwo mbara
gutire mundu ungitoria ataria agwa kana ona aria me thukuru mathomaga ona aria matuikaga ni mahitukaga wega kuri o hindi magwaga a subject here and there na hau mundu akeruta kaundu. You may have lost a relationship. Ucio mundu ringi murabangite kihiko na kiratira ri no hihi Ngai he kaundu aronete hau kabere akona andu aya maikarania mari eri gutiri uramenya tondu ni mui kwasa andu arere hindi ria andu mareririti he undu maitho mahingikaga. No Ngai ni arona aya maikarania gutithie wega ni gugathuka na tiguo ndabangite. Ona angikorwo ni urakuiriirwo no ndiraria no na uru, please munyite wega. Ngai ndabangite ati andu magakua muthenya umwe. Ni kuri ona couples makua the same day. No aya kare aingiri matikuaga muthenya umwe. Ngai ni aroya ati ni ugutigwo. Ona angikorwo wi mwana munini utigitwo ni mami wanyu, Ngai ni oi mami wanyu ni agathie mbere yaku. Aciari aingi matiuendete gwiciria no mathike ciana ciao tondu kawaida ni ciana ithikaga ki aciari. No Ngai akiumba mwana ucio thiini wa nda yaku ni amenyaga ati ni ukamuthika. Let's acknowledge the sovereignty of God na tuirute. Let's learn handu hatuture hari uguo na meruta maria angikore ngi ni biashara iragire go sustain rimwe maybe ni wetara bangaga utareka mathabu maku wega koguo mwaka uyu mundu no alan maybe ndikanaga ku advert yakoragwo ho ya gakiuma no kathondekwo in manageable pieces iki cikenywe kuingira kanu uhote gwika atia kutanuka. Maybe goals ciaku expectations ciaku ri wabangire yani igoti nene gukira size yaku. Exactly. Kana ngima nene gukira kanua. Ni ukoraga rimwe ti kuga ati tutitikitie Ngai. Uraigwa mundu arauga ni ndehokera gitangi kiu ngugura ni kia 100,000 ona kiwira kiu ngwambiririe gwaka kigorofa kia mamilioni. But icio yes fine ni wega kugia faith na faith ni rutaga wira. But ukwambiriria hita ringi na 50 na ni uramenya fiu roni rwaku rutikinyite hau ega tindemerereirwo hau ne nyeki. Sometimes it is good to ask God direction yako ya maundu mara direka mwaka uyu uri hana atia. No na witikio ri ona tukiruta wira na witikio boine we nie ndi mwitikia muno. Ngai ndaheaga andu mbeca oro uguo ati stitekaga ona riria mundu Adamu ombirwo thoma ikiambiririe imwe ya keri kiambiriria murango wa keri. Adamu ombirwo agikikio mugunda wa Eden aurutire wira na augitire. Koguo na tukirehage witikio tikuga witikio uhoye uge ameni weterere maundu maitike maikuruke. Ngai ni aringaga kiama nima no wikore waheo mbeca na njira ya kiama no kaireke ngwire gigakinya hau Ngai ni akugeretie kirathi akona ati kiria akuhe nduoyaga ta giaku tondu andu aingi twaheo twona mbeca ona kumurutira kiria etagia tu gicunje gia 10 tuonaga icio ni mbia nyingi muno ukariganirwo ni urari nacio no ria ciakinya moko tuhanaga ta twana tutu tunini ugakagurira gathwiti ugawa kahoya kwira mine kweni akwa yangu kana kwenyurira kaigano ona ingi matitikaga kwasa twana twa miaka iri hau uguo 1.5 2.5 3 kaimwira yangu na nigwa andu agima twikaga na mbeca. So faith believers honoki etikia Ngai ati Ngai ni akuringa ciama ni aringaga ciama no nie muturire uria ndwaranite na Ngai ni amenyithitie ati
agikatikira agutrust na besha nyingi no muhako nawe umuonie atikiria akuhe wewe muramati wa indo icio na no wihokeke kisiaku no akwihoke ati agikwira oye gicunje giki utware hana mutigo ndoko twara cira na ndokwaja kuga mwathani hau no agithie muno nawe ya that's one bit. The other bit no muhaka turute wira. Good. Na wira ni tuguka nigetha tuhote guthie na mbere turaririo horo ingi expectations cia mwaka uyu mweru wa 2026 raigwa guthekana Dr. Emma tondu nima ni kura ndu muga atiri ndirenda wira no egukira tha inya nie ta andu a saruni nie ni ngwenda kumwariria ni urenda wira no ndakwira uhingurire wira tha inyanya client moka matira gukora andu anduka muriega kwanja ru andu anduka reke tumwaririe tondu ni mwaka mweru die kana ni rwathi handu gicagini kana handu estate-ini ni gukorwo na nduka no nduka ona mutimenya kana mwatuma na mwishua kana mwendie ho yes ni hari nduka but they are never there no rucini erire mwathani atia ohebi cikuma kuna ni uhingite nduka na customer maroka magakwaga nituga ino shiti ya kere happy new year otore expectations ciaku ni ire kumatanya maku mwaka wa 2026 ni ukorwo imuthaka woi mwathani utuigwire tha tondu mani uramenya miaka ire twagera wa 2026 tuthakarire kugwo expectations ciaku no ciena ithu tucokero riu gicunjini gia kere ndugathie haraya. Unajiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Thigũkũ ya Christmas ni ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩra distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni manakwendera Christmas iyuirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Reu kwigwatira skiza ya rwimbo ruru ukuhinya *860 *281#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Twashoka gicunji gia kere. Merry Christmas and a happy new year. Dr. Emma wiratanya ki mwaka mweru. Mwaka uyu wi mwega mwaka mweru. Ndi mwega mwaka mweru. Mwega mwaka mweru. Ni ndiratanya gutherema na njira ya mwanya. Amen. Ndanatura ndiriririe he matanya ke juge financial. Ndirehoka mwaka uyu ukirikia guthira
nitakuwa nimevuka. Amen. Niguo. Mwiroreri nake watwira tutige kwiga tutige uguta. Ndaguga ona Ngai omba mundu ana atari aheo mutumia. By the way, gentlemen, ketwarie tondu nigugiteka mutindo kwanza ndo aya anini tondu wena atumia nao mena tubesha we uko kajia ku maintain arume Ngai ona atari iva atari obori Adamu ambire kwi Ngai amuthondekeire mugunda na akimwira aurutire wira na augitire. So no mwaka turute wira either ni wa kwandikwo wa kwiyandika wa kuiga biashara wa kwendia no mwaka twike atia kwina andu mara graduate mwaka uyu ringi ni mwaka waku wa mwiso university na itanya ati mwaka uyu dira graduate with first class honors kana at least honors ndiumaga riri kwe ndathikana mwarimu watwiraga twi high school he kindu gitagwo osmosis biology-ini osmosis ati ungikorwo hena kindu haha ta gicungi mwena uyu kwina cumbi muingaingi gukira mai maria me mwena uyu cumbi ukuma mwena uyu wi muingi uthie mwena uyu tari na muingi nginya ma balance through osmosis. That is osmosis. Ti kuigira ibuku haha ukome tondu ibuku ri no horo na brain ndiri no horo ri hatire osmosis. Asa no muhaka uthome no thome na ugi. Yes, with planning. Ndi mwarimu wa boy whatever business no muhaka urorege atiriri ugeka mathabu indo iria ngwendia ri ciumaga atia. So rire urendia uria urenderia andu mbeca iria ingira nduraciona ni ciaku. Ni uraririkana cia mbere ciamba kuigwo cia kugura ki stock ya gukendia rucio kana kwendia mweri ucio ungi. Ici ingi ni irakuriha rent kana kuria ndira haria ndi. Ici ingi he mundu nyandikite wira. Ici ingi nigetha nginya urikora ni watigwo na ki. Yeah, even budgeting. That's why many New Year resolutions fail. Ni kwaga kucibangira. Tuciandikaga with a lot of excitement. I'm planning, I'm graduating. No aciari akwa ni mekumenya ona ni ni thomaga. No kirathi you are late. Ona guthoma ri ndurathoma na mbango. Ndui we mwenyewe. Kejari ndio nikendaigwa njariria rutwo umuthi kidogo. That's okay. Tutihanaine. Nie style yako ya guthoma na style ya mundu ungi ni tofauti muno. I excelled no nie ndukanjire thie library thome. Even through medical school. Atia. Yes. Uthomaga how? Ungikandwiria wa boire ona ngeingira guku nyikagira ngeinaga. You always I'm always singing. Very bubbly. Yani, by the way, Dr. when it's too quiet. You're 50 what now? But ukora ohana kaire tukamia kai 16, 18. I am 58. 58. Yes. Na nie ndire guoya. Jua dia njira my friends tukandikere age haha and I'm very proud. The dragena atumia kwa uria turari. Arafu we smart ma. I just feel nice. I know. Ni na nigo twakione guikara. Ona mundu ari ona akirimaga ta ko de musini guthie mugunda na ndegumbe wega na cina ngo cia kurima. I know. Ona cio ri mundu gaka udigire kama kamweru. Jongi how no ne free size by the way ko how ndugakigena guoya ona ngikorwo mwimire ndeigana ine. I know. No problem. No ndiroiga atiriri let us mundu emenye koguo we uikaraga ni kuina winaga nie nginya gwakwa wa bici ni kunyona music is always in the background worship todo silence
Kundu gukirite muno, my brain feels thank you uncomfortable. Kumbe ndiri wika. Nwanyita. Yes. Naciari please mojigwe. Yes. Wona mwana waku arathoma na ringi niona ige ona hau angikorwo ni guthoma na I've read ni ngithoma 1 hour continuous he handu ha mutu ogambaga ti tondu ndikoraga I concentrate a lot, so within an hour please I'm out of books. Ngathi handu hangi magai wathomire ndiroiga mundu eme. I know miaka 16 tondu kwe mundu ungi yes a little noise distracts them. Woguo arenda ingira library kana thi wihingire handu hatari naki na inegene. Angikorwo yo ni style yaku, plan it that way. Wibange uguo niguo gwika atia. Kuri andu angi nie tani style yakwa ningi ya guthoma nyendaga ku understand nyitanye maundu ati ona to muhaka kramu ati ndiririkana riria ndeciria ngoro ndirona ngoro ngona uria huraga thakame uria thiaga niguhota mundu angiuka na symptoms ici niguhota gu stress kuma gucoka hari uria ngoro erutaga wira normally nigetha ngona no thina no mwaka ukorwo wi haha kana haria. So I don't have to cram. That's my style. Na nie ndienda guthoma last minute tondu ndirenda maundu ni ndimaerewete wega, and there's a rule ginya arutwo akwa no marie haha ni ndimeraga from agikorwo igiri rajia Monday muthenya wa mwisho kurora ibuku ni Friday, from Saturday Sunday rest. No ngoraga haria tugiuka gwika igerio ri handu bandu mariona turatathi, you are confusing your brain. Aciari mwate igerio ni cia rucio nyuko ndugakome tene ukira ukuthome please listen. Also thikiriria itandagitari mutwe ni wendaga kaheo time uka relax. Ona computer rimwe ni overheataga igashat. They need hibernation. Your brain niendaga kahuruka nigetha by the time wera igira kigerio you are relaxed. You are relaxed. Yeah. Angikorwo ni interview rathi ya wira wa mbui even sometimes tutuehere kuri arwa mwaka uyu tugikaigira ni ntugagwita we need that discussion arutwo manyite different styles of learning. Yes, but turaciaria riu na tithu na kuria tondu riri akiri mwaka wa uraji nigetha mundu aje kwimenya wimenye umenye style yaku ndukangofie nie tondu ndui style yakwa na yakwa ri ndigakuhingice na muciari style tariu style yakwa na ya ciana ciakwa ni ngurani. My 3 children have different styles. Riu ingiaga kumakũrana ni ngumagia tondu maniguo na riri no ona twandu aria ringi marera promotions mawira-ini ringi mundu ekire research na ni wagiriire no riu ndungigia thayo ndungikoma no work, do your work, prepare nigetha umenye ni ta ciuria iriku ungiurio what value are you bringing to this company. Ciuria ta icio ni ciuragio na maundu ta macio wiharirie but thieta we igira interview room iyo ta wa boy not riure andu aria meguku ni aingi But when I walk to an interview, I'm prepared and I'm just Emma. I'm relaxed. Koguo na ngiurio kiuria ndingituika confused tondu de mundu muhoreru ni njikite homework yakwa wega ko ndiramenya ciuria iria ngurio uria ngucokia na iria itakwihariirie ri ndungiaga gwiciriria on your feet no hote gucokia.
Ini ale mara apply mawira na magetwo interviews. Don't ever be afraid that applicants are 1,000. Na netugire twetikie nga. Anima by the way. Twetikie nga. So ugeset plans yaku uri ko lose weight. Also know your body. Kuri andu haha ndariaga no weight no kuongere ona kiria tuirio tunini. Ucio ni amenya ku lose weight ti undu muhuthu riu wanjie kuga ngaguthi program ya juices itheri na cucumber na carrot na beetroot anga mweri mugima urusi kilo 3-4 ucoke nomo cigucoka na mweri na wiki koguo wibange kuringana na even financially ona mihuthira-ini ya mbeca menya how much the income andu aingi mahingicikaga ni ona ni makite wa boy I'm privileged ni undu wa kwenda andu ni andeithitie kuthondeka kambuni wira witu ni guteithia andu gukuria andu ku develop personal development institute ku develop andu no ndu wa mbere ni mundu kuteithia mundu emenye iheo ciaku ni iriku niko ungi ruta wira o blossom ni biashara iriku kuringana na mumbire waku ingiguteithia arafu kwemenya value yaku Wambui. I don't really care whether you think I'm valuable or not. I am sorry. I know I am valuable. Niguo ndagitari no guo niguo nyendaga o mundu ona ungikorwo wanetwo kirimu ucio wagwitire kirimu tigana nake ti wa kuheire tombo ati nio wi kirimu. God don't make no junk niguo tuhoe kuria thungu. Ngai ndombire irimu gukorwo ringi mundu ndarahituka kia kirathi ti kuga ni kirimu he kiheo Ngai amuhete angigitheremia na tungirora wega acio meragwo ni ugi thukuru twandikagwo ni aria matari ugi ukiriai meciria koguo ukithondeka expectations ciaku cia 2026 igi ihoya muno ona korwo ni wandikite it's day one review them we urie mibango eno bangite ri ni ndirerorete ngona karugendo karia ngurora is this my passion eno so twacokana kana ndirabanga kugura V8 tondu andu aria angi ni magurite ati ona kabanjo eruni nigetha hanene na andu aria angi koguo V8 ni eraheva nie ri ni njigagira matatu na ni njui ndanageithio ni andu matatu-ini wa Wambui. Asha ndiraguthikira. And I have no apologies. Ona ni njuaga nduthi. Ona comfortably. Very comfortably. Yes. Todo value yakwa ti gukorwo ati ndina ngari ndwaraga. Ni ndiwi ati Ngai anyumbire na akihe value. Na riu ri whether wiciria ndi meciria maku ri nima uria unyonaga it's your right. Tugicoka ndagitari ni tukuririkania andu gukorwo riri I know hitaringi no tugukorwo na topic ingi ya maundu maria tubatarite gwika mwaka ugithie na mbere but also turirikania andu magitara finances mekire health insurance hau mundu atige kunegena SHA agando ndiraruta wira agando na tutiri atume tondu nturona ure mucokete gucambia TV tu ati 1 2 3 tutiri hau ithui we are very neutral but at least medical cover ikorwo ni one of your priorities. Dronire Kenya retirement the RBI retirement benefits makugate twina thina wa pensions so ado matira save pension aria ma save re matira taririo right ciao koguo indo nyingi ciracokio unclaimed assets koguo no tugukanigetha tukimenya ginya hari uguo tugikinya 60 ta Dr. Emari atigitie miaka iri akinye 60 tugeka atia we na hita ringi no kurora ria madathi ugatindo gikirira ire two bundles tugihonokia kindu we nitugukorwo ruga hinda gatari kuraya.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukavundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririki wa vara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Vimone 0721 328383. Mamwe maria tukuhaririirie inoro hwaini. Children are confused as to how they were placed in the schools. They have not made choices. Many parents are asking questions. There has been talk about increased school fees. Kanitha kuria thirikari gwikirira motungata kuri muingi mwaka uyu mweru. Ona tulikuwa maandamano, wenzetu wakapoteza maisha, tuliobaki tunaenda kushukuru Mungu. Tunatarajia tu tupate do 2026. Tumekuwa na changamoto ya pesa 2025 sana. Kenya gukungwira mwaka mweru na njira itiganite. Dakika kidogo tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka. Nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Family mwe kuhirwo ni nyumba ukungwiri-ini wa mwaka mweru. Munde uma muthenya munene muno wa kurianira raia na borithi kuonania ni ngwataniro njega ya borithi na raia na maafitha borithi kurianira na aikari Kirinyaga. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. No ya nyure unejaga muno nema tothie cha asha tashu wetarora yede sawa tugatindirire thio thome kuigwa wega warikia guthikiriria rwimbo wiri woka ithane tothie njukire guteithiriria mehaririria mama hoya no ndaneo wira wa kuhura na guthambia nake savi
komete moko-inĩ maniti yao. Reke niĩ ngoro ngĩmwĩra. Niĩ no ngũmwĩra. Ndũ wakũrutire. Githĩ ti niĩ? Aya, happy new year. Tugicokereria gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ na twina Dr. Emma Karari. Dr. Emma Karari ngũbia inyanya. Nĩ mami, nĩ mũtumia, nĩ mwarimu, nĩ cardiologist, nĩ general practitioner. Ciothe nĩ athomeire, but the general practitioner no etwo OMO, medical officer. Officer na bado no etwo GP. Yes. Sindio? No clinic officer nĩ ongereire gĩthomo hanini. Clinic officer ndari arakinya ndati ndagĩtarĩ. Ndakinyĩte GP. Ndathome aca. Athomete mĩaka igana clinic officer. Clinic officers nĩ kũrĩ rĩu degree ya ĩtagwo clinical medicine. No ĩrĩa developetwo as a diploma in medicine. Ũrĩa nursing yanjirie Nord nursing ĩkinya Kenya registered nursing ĩkinya BSc nursing. Okay. So there is BSc clinical medicine. That is a clinical officer, not a medical doctor. Officer, okay. Not a medical officer. Good. Medical officer ni ekite Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Na niwe ugetwo general practitioner kana medical officer. Okay. Riu ndagĩtarĩ tuma hakana, arafu ni cardiologist, arafu ni psychotherapist, na ni counselor, na ni psychiatrist, na you know ni maigana. Personality yako no ria nyumbĩtwo ama multitasker. Na ndanageria by the way kweherera warimu focused to develop essential cardio services in tuthondeke branches, but ndakĩhũba nĩ kuona andũ arĩa tũgwĩka atĩ nao mũbango ndĩakinyanĩire koguo ti kwaga gũkinyanĩria maũndũ rĩ ti kuga mũndũ ndoĩ ũrĩa are baba Emma tondũ nĩ ũraigua nĩ ũkũigua no amenya atigia mĩaka ĩrĩ uthirita atiriri ndiraigua my financial goals ndiraigua my financial goals ureciria ndira focus na financial goals atiriri you are 2 years away from by the way 2026 you're 59 haya 1 year mwaka uyu 2027 ni kwambiria kwandikirwo tumarwa ni NSSF okay the academia the university could by the way here wadirikania ndiragira marua makwa magwitikira retirement ya 74 university no mutikire ku retire 74 niguo maroigire kuma mwaka uyu rathirire lucky how ni ho tugwenda tuke no niere ndingĩenda nginyie miaka 60 without itakinyite kindu twitaga financial abundance, not just financial freedom but abundance ndigetha tu miaka wengi ndiraruta wira ngiuragia bills yakwa ikurihwa na hau niho ndrenda tuke ha new expectation. Dr. Emma, let us be very honest, ona ciana iria tutigarite turateithia ciari turi atare turi atare ati no urie mundu tungitutara haha 10 umurie mamu anywareire ki baba anywareire ki ehumbite ki turi atare maybe 3 out of 10. So na ni uraigwa ni turerwa atiriri ni generation ya AI ati ciana ici twina cio Gen Z ithwe millennial abo iwe haha na ngeci we haria ni ithu turatwika mwisho kumu support. Dr. Emma na muciari ugo tondu ina Gen Z ni unjiraga kuona gacirigi kao thank you koguo riu hau ni ho ndroka magitikirio mundu no athie riko aruge irio ciake tu akariganirwo kwina andu angi nyumba akiuga this is what I like. I don't know what the other person wants. Thank you. Niguo maroiga nyita kiramenya niki my brother arenda kuria ni ndaruga kiria ngwendaga kuria. Thank you. Ni ekwiruge riu ri no menyeti ate tutimafundithitie gushare tete tutimafundithitie values, but I don't know mathi shukuru no imagine kindu kimwe kiratuma ihiko cia Gen Z matirarugama ni riku gucioriri gitumi mark age mareretwo ndari acia gitanda giake na mundu riu atoraga akomaga square
vertical, diagonal, kwigaragaria riu ni ria mbere aracia gitanda na mundu igatuika bara. Bathenge nagariri experience ya kugaida miruta goro ya cardiology, experience ya kugwishire koragwo with a purpose ni ututeithagia na maundu maingi muno to tariu athuri parents Dr. Jenga kwaja niwe jigu wake negena muno mena Dr. Gikonyo na professor wangu no riu mothers I think nowe na Dr. Kahetwe nao muhotaga gutuonia issue cia ciana ici riu ri hau niho njerekeire ati ona tha ici new year aciari aria maratwirorera tha ici kauga wa boy ndoke unjerere warikia ndina mungitwira andu aria marokire gucererwo ni atari ciana itino kira kurie mami ndae gutumira M-Pesa niki kingi that is it father niki ndage gutumira so aciari aitu nigetha mamenye atiriri mamenyere guikara ati ciana ici nigakinya handu haya kumbe no mage uka get together tugaikara atia financially ni hodreda turore tugiuka kuhinga nyamba kwira mundu atiriri wajia kubanga retirement yaku riria ukandikwo immediately Genzi matinyitaga mona meciragia riu miaka ne mingi muno no ni tu tari ucio rathirire ri ndurokire urathi uri mwe bua ni ndronire ndimwe na njure ka mathaa manyihanyihirio ria mataragwo titatene ria tware anini bati December ya muraihue new year ni no riu ri irathi uguo andu maga kwibanga no menye o uria tumiaka turathie no na hau ri ta hau ri nie ngerete andu aingiri mire yao ni kuma wa kinya 50 umenye your journey starts in fact ona te 50 40 oi tondu ariri andu aingi a miaka 3 tiuga ni akuru muno ona mundu angithie na miaka 3 tugaga hey that one has lived their full life so nuthuiha ni ndagitari ko ndireraga ni ndagitari kibenderaga kuma miaka 35 ni mutunagira muno nginya riu mundu akinya miaka 35 36 ni we ukathituka ukaigua 40 riu ukaririkana ndi hakuhe ukaigua riu mwathani maramenda na mundu akinya 70 ri mukoiga ni mukuru kanuthu ikiriha koguo na turajia guteremuka ati 35 some people start going down 35 age 40 even premenopause na bere ya hau riu ri uhoro wa gutura ati totagakura please mwaka ni mweru riu 2025 is gone we are in 2026 no yo ni uguthira ugutuona haha mwako mweri imwe tukiuga 2027 exactly 1 year tukiuga happy 2027 ahindo to ukoro turi atongu mai besho guo na ni wendero ire to ukoro turi atongu no utongu ucio no mwaka ukoro ni ubangeirwo ndugwaga ta itunda ona itunda riu rigakura ri muti ucio ri no apaga kupalilio wahandirwo ukimera ugikura ugikinya handu ha guciara matunda mbeca ri iremagirwo ta miti na no andu aingi kindu kimahingicaga mundu akaga kwibanga wega ni kindu kuremwo ku delay gratification arenda ni to hande thi kwanza ndirikanaga twahandaga mboco na I was an expert na kabanga ni to hande rucio ri ukathi ukahurahuria wone kana kabe mboco iri oho ungika uguo ri kana mbembe kana kindu o giothe ri ni kamera so ni kwibanga financially the first thing you must know waga kuhanda ndugeterere kugetha arafu wahanda mbegu yambaga igeka atia ikahumbirwo tiri ne handu tiri muhariririe ndukuoya mbegu hande ihiga-ini na weterere ni ukagetha so tiri no mwaka uhariririo kuhariria ta tiri ni gweka atia ni gwithomithia na kwimenya hari ori na opportunities iria ingekwagirira hari ungikira kahuthiga futhi waku tukiririkanaga ati ukuru uriaga withi no andu aingi mari ethi matiririkanaga ati ni magakura
na kiria marahanda we thiini wao nikio makaria mari akuruini mari akuru ni ndi na guoya njetereire muno tondu somehow uhoro wa kwibanga riri uraiga kioski iyo mama boga kana urokaga marigiti kana ni ng'ombe urarithia kana ni ngurwe kana ni nguku kana whatever ni andu aingi ni moe kuhanda ringi ona kurimira no wagetha matunda ri umendie ri ukariganirwo ringi ni tukurikana tugakiga gura nguku ingi na kiria kingi no profit twenda twika mutugo gaku kuria yothe na turia yothe na kuga the latest tariu ni njui kuria andu maragurire tukuo tweru muno na ti uru no rimwe uragura to just tondu andu ni maguraga nguo njeru hindi yake ya thiguku we otekite mathabu maku ukona profit ino ri yagio ni kugayania atia mahuthiro makwa mahanaga atia ungiriaga profit yothe hindi ciothe wetereire ati ura invest ati ciana ciaku ni icigago ni cio karia woi ithe ndwatwira angegwa Gen Z matirate hota guteithia ciana ona millennials Gen Alpha ni makahota Gen Alpha ni makahota ona millennials hata millennials wengi wanashindwa. Thank you. Ithue generation gitu hare yari Gen X na hau ri na twatigetwo na hau just about baby boomers na hau ri the last group of baby boomers ni ithu turarera ciana citu na mukarera aciari na tukarera aciari aitu ona millennials amwe na millennials amwe ni mwekete oguo no aciari aitu ri mari handu ngurani muno uririkane oma aingi ao matiagithomire ta ithue matieherirwo miciĩ-inĩ nio marwira wiathi magitunywo migunda angi matiacokeirio no tumenye their generation was different no ithue na ithu tukiona ta twathinikire tugikura we are the one who spoiled the Gen Zs and some of the millennials tukiga matikuria githeri handu ha ubange tubeca twaku undu ati with time we ureciria uri urarora aciari aku ri no guo magakoro ona akorwo andu aciana ciaku ni igakurora na ni njona kwina Gen Z aingi makarora aciari ao nio meguthio makihingukaga maitho wibange we mwenyewe ngugite o uri urakura noigwa rugendo ni rugarurukagira haria 35 40 tigari guona 50 riu ni rwakwa rwa guikuruka ri ijanza health ri nikio kindu kia mbere ngirithi maguru ni mathirire ngirithi anga arthritis osteoarthritis anga ndoci ikurukire pressure ni ngwe cia batire tondu mikiga ni twikire stiff ni miaka na ningĩ na aciari aingĩ tukuaga ciana tugakua tucucu tugakua nginya tucukuru health challenges will be there rĩu rĩ ketunegene kana twage kunegena yathire sha ndioiko ona ina mathina mayo rĩ at least no irihaga kindu have that one kwi kambuni ingi ona icugurikagira andu akuru icugurikagira andu mata kubatara kava ya mbeca nyingi no at least corona kava ati ungirwara he kava ingi katia ingi kurihira ona ingi ya kuriha biru yothe he handu ha kwanjia kungihotekeka try kindu kingi gutwara tondu agakorora health yaku your health is your greatest wealth utire kindu kiuruta ukoro o no ukoro na mbeca hau na you are too ill you are paralyzed kaida kana reke atuhe mwako twahoya afya
twahoya well-being, twahoya wellness, twahoya tu breakthrough ya afya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Dr. Emma, have a happy new year. Mahinda nĩ gũthira mathira, ti kũrĩkia twarĩkia. Nĩ mathira. Already nĩona mwaka nĩ wambia gũthira. Aya. Oro rĩu tũrĩ kwa February, oro rĩu ningĩ tũkore haha happy 2027 na no tũgakorwo Ngai atũgĩte ha mwĩrĩ, no tũgakorwo tũrĩ tofauti, more wealthy, more treasured, more healthy, more blessed, more loved, more peaceful, more glowing, you know, all those, you know, maũndũ mega, kwĩrathĩra maũndũ mega. Have a happy new year, Dr. Emma. Na mwĩroreri happy 2026 na tũkũririkanie atĩ ona korwo nĩ twaruga mwaka ithuĩ tũtigũtiga gũkũririkania atĩ ũtonga wa ũgima mwega wa mwĩrĩ guo twaigua nĩ Dr. Emma ndũgũrĩkaga. Kĩrathimo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ korwo nĩ kĩrĩ thogora, arĩa me mbeca nyingĩ matingĩkuaga, koguo it is priceless na no mũhaka tũkũririkanagie gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wakĩo. Kwa heri, bye bye.